Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũkĩingĩra harĩa tugaga nĩ kipindi cha Lala Salama, tũkĩarĩria ũndũ wĩgiĩ thogora wa mũtũrĩre, na nĩndĩrona andũ aingĩ mũno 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 mandĩkĩte. Mike, niĩ njĩtagwo Kamau kuma Dandora, niĩ ndĩ ndereba mĩaka mĩingĩ. Toria atĩrĩrĩ, maguta mahaica bei, itonga ciongagĩrĩra transport. Niĩ ndereba, kaĩ mahũthĩro mao matatonga mata mata matathiaga igũrũ? I think nĩguo arenda, matongagĩrĩrĩka. Matonga, matongagĩrĩrĩkaga. Matongagĩrĩrĩka. Mike, ndiũĩ nĩ itherero kana nĩ rũgũrũ ngũthiĩ rĩu, ndĩraina nĩ njangĩte o kũraya ma. Arauga nĩ ma mũtũrĩre nĩ mũritũ mũno. Ati hi Mike and Derito, niĩ nyonaga ciringi ngiri ikũmi na itha, ngiri ngiri 15 ngwĩciria nĩ nĩguo ngiri kwenda 15 kana kwandĩka. Nĩguo kwenda kwandĩka. Ma na ndĩna kana thukuru na ndĩkarĩhagĩra ciringi 1000 mweri, nyũmba 1500, thitima 600, maĩ 600, NHIF 500, na na ndũrĩte na nguo, ngũcia ruga tũrĩte na nguo ĩmwe, thabuni na kanitha no ũrendwo sadaka. Hey. Na matoleo na na matoleo mpaka kanisa inaku, mama njao ucio no gucaya aracaya. No gũcaya mama njaũ aracaya. Mike na Derito, nafanya job ya watchman na nalipwa 7500, niko na mtoi mmoja, tikiti ni shilingi 50, hakuna lunch, supper ni 150. Derito, nimebakisha gapi kwa 250 per day? Nima, Nima. Hi Kimore, the problem is great wage bill in government with the people doing nothing in offices, wastage and corruption, etc. Wage for work done, otherwise retrenchment is very necessary. Mary, can you, from Kiambu County, Osioga Kauga, breakfast 100 shillings, lunch 100, supper 250, fare ni ciringi 130 daily and akauga 700. Niko na family ya watoto wawili, mmoja ako shule, kulipa karo ni shida, house rent ni 4500, ndĩraigua kaĩ ingĩgũrũka ma. Ndũkagũrũke, Jesu arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa muoyo. Maica nĩ maritũ mũno, no kũhacwo mũthenya wa watuka ũkoiga nĩ wega. Nĩ Zipora ekũrĩa Roysambu. Ũcio ũngĩ arauga atĩa? Hai, maisha ni magumu sana. Kwanza shukuru yetu ni expensive kwa meals. In order to eat at least three course meal, I need 200 shillings. Na bado mahitaji zingine za airetu. Nashukuru ni shilingi 40,000 per term. Now you can imagine the havoc. Balance kuda kwa madhe ni real. So as to save, hey, na andũ anga nĩ makaire mũno. Hai Kĩmũrĩ, nĩ Isaac mambo ya Ruai, harĩa tũkinyĩte kwaria ma no tũigire mwĩhoko harĩ Ngai, tondũ andũ arĩa tũrehoka matũhũthĩrie mũtũrĩre marerũmbũyania na maũndũ mao tu. O tu hii Sioga kawa. Jambo ndugu mtangazaji, asante sana. Akawa kwa hakika sisi wa Kenya hatuna mikakati ya kilimo hapa. Hapa Wamarekani wako na majimbo yanayo kilimo cha mboga na mahindi. Sisi haja yetu ni pesa nyingi kwa bank. Pesa utakuwa nayo, walakini utakula pesa jamani. Wakenya, tuwe na mipango ya kilimo jamani, kama watangazaji, jamani, kama Watanzania na Waganda hawaombi chakula kutoka nchi za Ulaya. Onacio nake nĩ Solo Richard kuma Kisii. Kendo Kenya iko na wenyewe. Serikali inafaa ikumbuke Wanjiko, mwananchi wa kawaida ako na haki ya kuishi. Na kesho gakauga we maisha ti mahũthũ ũguo, niĩ ndĩ wa kana kamwe no kaĩ no kũgiginyana tũragiginyana. Beth kuma Karatina. He ũndũ, mũthikĩrĩria oiga wa bata mũno, ũhoro wa mbeca na irio. Mabũrũri marĩa mangĩ, uima taũni nene, tarĩ uima Nairobi, maybe ta makĩria ya Thika kana Kajiado, thirikari nĩ ĩgiragia mũgũnda kũgaywo tũpuroti puroti, maguta maguta, tondũ rĩu ndĩraiguire mĩgũnda nginya Sagana nĩ ĩragayũka eight. Imagine. Nginya kũndũ gũkũ na Rimuruti, kũndũ kũrĩa gwatuire kwĩna ona Mũiga. Ona Mũiga ĩithi. Na rĩu tondũ wĩ Nairobi na ũhoro ũrĩa wĩ mũnene mũno wa gũtonga nĩ atĩ nginya Marindi Mabũrũri marĩa mangĩ ĩtagwo green belt. Ũima taũni either na kilomita ta 5. From there nĩ ĩtagwo agricultural farm, atĩ ndwĩtĩkĩrĩtio gwaka nyũmba kana gwaka nyũmba kana gũtinangia ploti maguta maguta, tondũ ũrĩmi ũrĩa ũhũnagia bũrũri nĩ ũrĩmi ũyũ twĩtaga large scale. Mũndũ ũrarĩma kwambia eka 100 na makĩria, tondũ acio nĩo mahotaga gũkũria mĩmera, akorwo nĩ ngano, akorwo nĩ mbembe, akorwo nĩ ona mboga na nyeni, na thogora wa thĩ mũno mũno mũno, tondũ nĩ marahũthĩra macini na cost yao ya ũrĩmi ĩ thĩ mũno. I think ũndũ ũrĩa tũngiuga nĩ kũnyihia thogora wa maica, na kĩrĩa gĩtũmaga maica mahaice mũno nĩ irio, na nĩkĩo mabũrũri ya ta Tanzania na Uganda rĩmwe maratũhota mũno, tondũ irio kũu cina rĩrĩ. Njĩrĩga Uganda Christmas ũgakoraga breakfast mũrarĩa gũtarĩ na stress, tondũ kwĩna nyama, mena ng'ombe nyingĩ, kwĩna marigũ maingĩ mũno na matoke, atĩ ona mũndũ ũrĩa ũtarĩ na mbia, mũndũ ũrĩa wathi biũ nĩ arahota kũhũna na akahũnia ciana ciake. Rĩu ũguo tũrathiĩ na mbere tũkoya mũgũnda wa eka 1,000, tukagaya maita 3, tukagaya maita 100, tukagaya maita 1,000. Dead capital. Dead capital, atĩ woria mũndũ ploti ciaku cinaku, ona ndangĩkwĩra, no nginya ahũrĩre broker amũrie, hey, ploti wangũrĩire kũ, tondũ rĩu ĩkũraihu mũno. Tondũ ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũrĩ andũ maranyitĩrĩra mĩgũnda na matirarĩma, na nĩgetha tũhote kũnyihia thogora wa ndora no nginya tũrĩme, nĩgetha tondũ angĩkorwo tũra import mbembe, tũka import, na rĩu ũrĩi wa ngano nĩ ũthiĩte igũrũ mũno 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 nĩ ũndũ wa makeki na mĩgate na cabaci. Ti ta tene tene andũ aingĩ bũrũri ũyũ witũ tũrarĩaga mbembe mũno mũno mũno, no rĩu nĩ ũndũ wa urbanization mĩcere tũraruta Pakistan, he mũcere wĩtagwo Pakistan, na twĩna kũndũ ta Mwea na Hero na scheme iria ingĩ tũngĩrĩma mũcere. No nĩkĩ? Tondũ tarĩ mũrĩmi wa Mwea ararĩma an eighth of an eighth, 60 by 40, thogora ũcio ũkahaica mũno. Koguo ũndũ ũmwe ũratũma maica mahaice mũno nĩ kĩrĩa nĩ kwaga irio cheap. Tondũ rĩu nĩ tũragũra ploti maguta maguta, nĩ njũĩ very soon tũrenderio ploti nginya ona kwa mweri kana Turkana, wenderio 40 by 60 ploti, atĩ gũthiĩ no nginya no ona gũthiĩ kũmĩona kana kũmenya harĩa ĩrĩ nĩ ũndũ wĩna hinya mũno. Ũrĩa ingĩ encourage thirikari ta personally nĩ atĩ reke tuge mĩgũnda ĩmwe nĩ ya kũrĩmwo irio, na tuge hihi angĩkorwo mbembe nĩ cikũraga wega mũno gũkũ, kana ngano, kana kahũa, kana macani, tũcikũrie gũkũ, tũtige atĩ gwĩciria rĩrĩa ũragũraga ploti kũndũ kilomita 300 kuma Nairobi, ploti ĩyo ndũkamĩona. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa kĩeha mũno, tondũ nĩ ũratũma mũndũ ũrĩa ũrenda kũrĩma age mũgũnda wangĩrĩma. Eric, tũgĩtiriha, kĩhonia gĩgũkorwo gĩ kĩrĩkũ? Kĩhonia nĩ atĩ nĩ hegũbatara o mũndũ oe jukumu yake harĩa arĩ. Ta rĩu ingĩtua kũheana example, tuge ta rĩu ũhoro wa bengi, tondũ mabengi nĩ makoragwo mena bata mũno ũhoro wa kũ drive economy ĩthiĩ na mbere. Ũngĩthiĩ mabũrũri marĩa mehotete, ũgũkora ta rĩu bengi nĩ ikoragwo, o bengi he industry ĩrĩa ĩkoragwo ĩnyitĩte na ĩkarũmia. Ũgũkora bengi nĩ specialized, ũgũkora kwĩna bengi ya agriculture. Bengi ĩyo ĩkoragwo yũĩ maũndũ mothe ma ngirigaca ĩrĩa ĩngĩhũrwo bũrũri ũcio. Ta rĩu njĩrĩga gũthiĩ bũrũri wa Thailand, tũgĩthiĩ gũcera itũra rĩkũragia mĩanga. Ũgũthiĩ ũgakora mũrĩmi ũrĩa ũrĩmaga mĩanga kũu bũrũri wa Thailand, bengi ĩrĩa ĩmũheaga mbeca cia kũgũra macini, mbeca cia kũgũra mbegũ, mbeca cia kũrĩma mũgũnda, ĩna mũndũ kũu bengi specialist ũrĩa ũkoragwo ũĩ ũhoro wa mĩanga. Na koguo mũndũ ũcio nĩ athiaga agathomithia mũrĩmi ũyũ, akamwĩra mĩanga yaku mweri ũyũ na ũyũ ũngĩ ndũkae kũhanda, tondũ kũringana na ũrĩa tũrona rĩera rĩhana mĩanga ĩno ndĩgwĩka atĩa, Ndĩgũthiĩ wega. Angĩkorwo aratũmĩra irrigation, makahota kũmũhe mbeca cia kũgũra macini icio cia irrigation. No rĩu gũkũ gwitũ nĩ gwathũkire, tondũ rĩu mũndũ wothe akoragwo agĩetha mbeca, gũtikoragwo na agenda atĩ mũndũ auge agenda itũ ithuĩ nĩ kũnina ng'aragu thĩinĩ wa kĩ, thĩinĩ wa bũrũri. Koguo nĩ hegũbatara tũhote gwĩbanga as an economy, tũkorwo twĩ an organized economy. Hena bengi ĩra specialize na ũhoro wa thibitarĩ, ĩkahota gũteithĩrĩria mandagĩtarĩ, mũndũ ũraigaga clinic gake kũgũra macini. No angĩkorwo mũndũ wothe okagĩra rũcinĩ agĩciragia o ũhoro wa ciringi, he mũthenya tũgokĩra tũkore twĩna ciringi ĩyo, no gũtirĩ na irio cia kũgũra, Gũtirĩ na gĩa kũgũra. Na nĩ ũhoro wĩna thoni mũno gũkorwo atĩ bũrũri ta ũyũ witũ, bũrũri wĩna tĩri, bũrũri wĩna maĩ, atĩ no tũremwo gũkorwo tũkĩhota kũhũnia nda citũ, tondũ ũhoro wa irio, bwana Njenga, nĩ ũhoro wa national security. Tondũ rĩu bũrũri ũrĩa ũrakĩmwenderia irio rĩ, inyuĩ mũtikĩrĩ ngombo yao. Tondũ mangĩo matikũmwenderia irio kana mamwenderia irio njũru rĩ, ithuĩ matiakĩmũrehera mĩrimũ kwanyu. Koguo nĩ twagĩrĩirwo gwĩtĩra mũno gũkorwo tũkĩhota atĩ no mũthenya ũmwe no tũrũgame tuge atĩrĩrĩ atĩ irio iria ciothe irarĩo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ cirauma thĩinĩ wa kĩ wa bũrũri ũyũ. Bũrũri ũyũ witũ nĩ mũnoru, bũrũri ũyũ witũ nĩ mũtongu, tĩri witũ nĩ mwega, tũngĩhota gwĩbanga nĩ tũkũhota gũtũmĩra maĩ marĩa twĩ namo na tũhote kũrĩma tũhote gũkorwo twĩna irio citũ cia kũigana. He ũndũ ndĩrenda kuongerera very important nĩgetha tũhote gũcokia kĩũria kĩu ũroria kĩonia kĩrĩkũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mũno ũragũmĩra bũrũri witũ nĩ apart from irio nĩ treatment, ndwari. Twanona minister wa ũgima wa mwĩrĩ agatiganĩria thibitarĩ iria agĩrĩirwo we mwenyewe kũrũgamĩrĩra na agacirora, agathiĩ gũcaria ũteithio bũrũri ũngĩ. Rĩu harambĩrĩria nyingĩ mũno irekwo nĩ cia mĩrimũ na andũ aingĩ njugaga we are in a sick society tondũ ta rĩu mũngiuga gũkũ Kĩmũrĩ mwĩna free clinic kũngĩiyũra mũno tondũ andũ mena mĩrimũ mĩingĩ mũno nĩguo makirĩte mĩciĩ-inĩ kwao. Ta rĩu takorwo no tũhote ta rĩu bũrũri wa Britain NHS National Health Service nĩ free na rĩrĩa ndatũire kuo ona nĩ ndarwara za Commonwealth na mũrutwo ndathiaga thibitarĩ ngathondekwo for free. Ũndũ ũcio nĩ wa bata tondũ number 1 ngĩrĩha magoti ndĩraigua ruo tondũ ndĩramenya nĩ ndĩrĩteithĩka mũno ndĩrĩrwara. Number 2 tũkagirĩrĩria andũ mũtumia ũragĩra mwana mũciĩ kana mũndũ ũrwarĩte agaikara mũciĩ kwaga gũkua kana gũtuĩka burden kana gũthiaga thibitarĩ rĩrĩa arwarire biũ atangĩteithĩka tondũ treatment ĩ thĩ mũno kana nĩ free na nĩ ya quality. Ũndũ ũrĩa ũngĩ kambuni cina mũrigo mũnene mũno wa kĩndũ gĩtagwo insurance tondũ insurance ndĩiguire he gĩtanda kĩrarĩhio 70,000 kana 100,000 thibitarĩ ici nene nene na angĩkorwo kambuni ya Tamaridadi no nginya ĩicue aruti a wĩra mũrigo ũcio ũgakorwo wĩ mũnene mũno mũno. Rĩu ĩtagwo disease burden bũrũri ũyũ nĩ nene mũno tondũ rĩu mũndũ tũtirathiĩ annual check up na ũgakoraga rĩngĩ nĩ tũraruse andũ very young matagĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkua tondũ matira access na atumia gũkũ makĩheana muoyo. Ũndũ ũcio nĩ wa kĩeha mũno na nĩ ũtũmaga bũrũri ũcoke thutha mũno tondũ ta rĩu mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere health nĩ ĩroragwo mũno mũno nĩgetha andũ magatuĩka productive makaruta wĩra na thogora wa maica ũkanyiha. Asanti. Na nĩ njuĩte rĩu nĩ o thĩinĩ wa gũkũ he rĩrĩa wĩtire side hustle. Niĩ nĩ ndĩrenda kũrehe ngari na ndikũhota ĩ tondũ mũkerenyo wakwa ndũkĩiganaine na wa Ndĩritũ. Ũratũteithia kana vice versa. Kana vice versa. Kũrĩa gwitũ Bwana Njenga Maridadi Motors nĩ tũteithagĩrĩria andũ kũgũra ngari kuma mabũrũri ma nanja, mũndũ ũtarĩ na ũmenyo wa kũhota kũgũra ngari ĩyo na amĩrehe. Na ningĩ nĩ tũnyitanĩire na mabengi nĩgetha angĩkorwo ndũrĩ na mbeca cia kũigana kũgũra ngari nĩ tũkũhota gũgũbangĩra kamũbango ũheo karũni ũrĩhage pore pore. Na ningĩ tũrĩ mũbango ũngĩ mwega mũno andũ mokĩte mendete mũno wa investment. Ũguo nĩ kuga wĩna mirioni yaku ĩmwe handũ ĩkomete na ndũrahota kana ndũrĩ na mahinda ma kũmĩonjorithia, ithuĩ nĩ tũgũteithagia tũkakũgũrĩra ngari kuma na nja na tũkamĩendia na ũgathondeka kĩndũ. Okay. Na ningĩkorwo ndĩna mũkerenyo niĩ ndienda gũtũmĩra mbia cianyu no ndĩrenda mũngũrĩre ngari na rĩu rĩ gũthiaga atĩa? Hau ũgũka twandĩkanĩre agreement yaku wa ngari ĩrĩa ũrenda ĩgũka thutha wa ihinda rĩigana atĩa? Ũrenda kuona ũguo rĩngĩ kwenda ta gĩthiĩ gĩkari kĩnene kĩrĩa gĩtuku twakĩandĩkanĩra tukauga nĩguo andũ ta coro manjeherere matige gũthĩnia. Rĩu twakĩandĩkanĩra agreement ũgagĩtwĩkĩrĩra mbeca icio tũgakũgũrĩra ngari kuma na nja na maita maingĩ ikuaga kahinda ka wiki 6 kana wiki 8. Na inyuĩ mwĩna ka commission kanyu hau no tũkoragwo tũrĩkanĩire mũtikũnyongerera gĩthogora kĩna igũrũ tũtingĩtĩkĩra gũkuongerera tondũ tũrenda ndũgũ ya rũciũ. Na ndakenio nĩ ũhoro ũcio mũno wa investment nĩngũkuona ndĩna mirioni yakwa ndamũtwarĩra na mbeca ici wonjorithia wa mbeca ici ndoka na mirioni ĩno ĩmwe rĩ ndakũnengera rĩ we nĩwe ũgũre ngari ngari ũkũra rĩ wendie ndĩmĩendie ngari no tũmĩrehe na rĩtwa rĩaku. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũkuga ĩrehwo na rĩtwa rĩa kambuni. Tũkoragwo twĩbangĩte atĩ ngari ĩyo nĩ ĩgũka thĩinĩ wa mĩeri 2 na tũmĩendie thĩinĩ wa mĩeri 2 na tũkũhe baida ya 10% ya mbeca iria ũgũtũmĩrĩte. Mirioni ĩno ndakũrehera rĩ rĩrĩa wendia rĩ ũkũnjokeria ĩ mirioni ĩyo ĩ kana ĩikarage o kũu wonjorithagie? Twandĩkaga contract ya mwaka ũmwe koguo thĩinĩ wa mĩeri 4 we ũkanengerwo baida yaku tũkagũra ngari ĩngĩ. Thina wa mĩeri ĩngĩ na nyingĩ ũkanengerwo 100,000 ũkorwo kũigĩte 1,000,000 tũkagũra ngari ĩngĩ. Thutha wa mwaka ũmwe ũgĩkorwo nĩ ũrenda kuga nĩ ũrenda gũtwara mbeca ciaku handũ hangĩ, no gũtwandĩkĩra marũa tũgagũcokeria mbeca ciaku. Ĩrĩa ingĩkorwo ndĩ nayo nĩ nogetie no ngũrehere wĩbange nayo ũndehere njerũ. No ũndehere ndĩbange nayo, no hau nĩhe tũgũkĩarĩrĩria nĩ harĩ ngari tũngĩhota kuoya twĩ ta kambuni, tondũ ithuĩ maita maingĩ tũgĩkaine na ũhoro wa kwendia ngari ici cia gũka njerũ, no tũkĩonaga agũri angĩ anini marenda kwanjĩrĩria na ngari ĩtũmĩrĩte gũkũ, koguo no tũgũteithie kwendia na ũhote gũcenjia wone njerũ. Nĩgua side hustle hau. Ĩrĩa side hustle. Side hustle hau. Ndero tũrĩkĩrie hau. Ngũrĩkie tu na kaũndũ oro kamwe. Industrialization, food security, affordable health care na affordable housing. Irĩ the big four. Angĩkorwo maiko gũtigũkorwo na ũhoro wĩgiĩ maĩ, ĩgũkorwo ĩrĩ a dream. Is this? Ĩ tondũ rĩrĩ iganda ũraka irute maĩ kũ angĩkorwo nĩ hydro nyũmba andũ mariuma naku maũndũ macio mothe nĩ tũkwenda kuga ũhoro. Ningĩ kaũndũ ngwendaga gũgũthekia tũkĩrĩkia rĩ, he kaũndũ mũndũ ũyũ mũthuri ti Kĩnyua agweta ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Ngĩtwara mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Ngũgĩ kĩna Ngobu, kwarĩ na free medical care, koguo andũ mokĩte atĩa rĩu hena mũkũrinũ wokire ndũĩ nĩ igego agĩkĩrwo atĩrĩrĩ rĩu haha nĩho andũ marutirwo magego akiuga atĩrĩ ruta rĩrĩ tatiga ona rĩrĩ ona rĩrĩa rĩngĩ ona rĩrĩa rĩngĩ ona rĩrĩa rĩngĩ karĩ magego kanua kagima. Tũkĩrĩkia medical care andũ arĩa makonyetwo magego ciarĩ bucket igĩrĩ ici cia magego cia ĩ tondũ mũndũ ũcio ataraga thiĩ ngakonywo rĩrĩ ndĩhĩirio ciringi 300 no rĩu nĩguo ka mũndũ rĩrĩ rĩrĩ nĩ rĩrandura no na rĩrĩa nĩ rĩgakũndura ona rĩu rĩngĩ ona rĩrĩa rĩngĩ na rĩrĩ nĩroneka harĩ rĩu nĩ mũnyuo magego kanua kagima ahane ngoru ahane kĩng'eu tondũ ndarenda kũimagine nĩ agatiga wĩra mũndũ witũ athiĩ kũrĩa karutwo magego. Tũgũkorwo twĩna professor kuma thaa 3:30 nginya thaa 6 cia ũtukũ kũrĩa hĩndĩ ya ũkera. Na hena mũndũ tũratwendera karĩ kĩ gakeki na gachemusha mũno mwakahua. Nĩ njũĩ rũciũ rĩ rũciũ nĩtũkamenya ũrĩa gachemusha gakorwo mĩrĩ anegenete mũno gagĩũka. Tuma Eric Mwangi wa kũrĩa Maridadi Motors. Asante sana, ndaigua nĩ ngũka gũcerera nĩ ũndũ wa kaũndũ kau. Nĩ ngũka hau no nginyagia njũke tũigĩrĩre wa gatũĩ na nyingĩ tuma na mũthuri Karũmba Kĩnyua nake ũngĩenda maũndũ mothe ma kwĩrwo ũrĩa ũgũthondeka mbeca ciaku na ũrĩa ũkũiga mbeca ciaku cithereme na wĩke kaũndũ kangĩ, ũyũ nĩwe mũthuri ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩonana nake. Tũkauga tũkinyĩrie hau, mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Martin wa Janet nĩ akũgeithia mũno. Oh, ndageithĩka na nũngari CEO. O CEO. Ĩĩ nĩakũgeithia nauga Mr. Mushayo nake nĩ aratwĩrorera. Thank you. Thank you mũno. Na naugua wega kĩbii nĩ kĩega nani. Kĩbii kĩirũ. Ta kĩrĩa